Ituria kĩebanĩrĩ kunĩkĩte matuura ma Nyakulian, Mwino, Parua na mangĩ kaunti-inĩ ya West Pokot thutha wa ikuũ cia makĩria ma andũ 35 kũrĩa amwe mao mathikanĩtio nĩ tĩri na angĩ kũthererio nĩ kĩguũ kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura. Kũringana na ngavana wa kaunti ĩno, ona gũtuĩka mĩbango ya kũhonokia arĩa mahutitio nĩ mutino ũyũ nĩ mĩritũ kumana na gũtuĩka kwa ndaraca iria inyitithanĩtie matũũra gĩcigo-inĩ gĩkĩ, nĩ marathiĩ na mbere kuona ũrĩa megũteithia arĩa marĩ ũgwati-inĩ. Pokot Central Sigor, usiku tu watoto 7 ya mtu walisibwa kwa nyumba yao na watoto 4 wenye walikuwa wameandamana na wao kutoka maombi ya kanisani usiku wamesibwa, watoto 11 and several others. Agĩtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ cia arĩa matete mĩoyo yao, President Uuru Kenyatta augĩte thirikari ĩgũtigĩrĩra mĩbango ya gũcaria arĩa mataramenyeka kũrĩa marĩ nĩ yatabanio nginya rĩrĩa mũndũ wa mũthia arĩoneka. Mũnini wa President William Ruto augĩte thirikari nĩ kũrũgama na bamĩrĩ cia arĩa mahutitio. Ambao wamepatikana katika janga hiyo watashughulikiwa, watu ambao wanahusika na mambo ya dharura emergencies wamekuwa mobilized, waende washughulikie jambo hilo, tuhakikishe kwamba tunapunguza hali ambayo iko pale na kuwasaidia Wakenya wenzetu ambao wamepoteza maisha yao kutokana na haya mafuriko. Ibida-inĩ o rĩu kĩguũ nĩ gĩatũranĩtie barabara ya Autumn gũthiĩ Sabit kaunti-inĩ ya Turukana, gũkũ arĩa mahũthagĩra barabara ĩno makĩũrio mahũthĩre njĩra ingĩ. Ona gũtuĩka kũrĩ na mĩhĩnga ya gũkinya gĩcigo-inĩ kĩu, kuona barabara ya Kitale, Kapenguria Road na Rokchogio nĩ ciatũranĩtio nĩ kĩguũ na ndaraca ikathererio, kĩbii nĩ kĩragirĩrĩria thabarĩ cia ndege. Arĩa maikaraga mwena wa igũrũ nĩ morĩtio kũbeo ikaro, andũ arĩa maikaraga mwena wa kĩanda na arĩa mahutĩtio nĩ mutino ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi, Wandia wa Mũrĩithi.